Tugicokereria thiini wa ikereka ritu ria keri twina Professor Peter Kagwanja ni akorwo agitugeithia na agitwe meciria make hari horo wigie kihumo tukaga motorio kihumo no igwe ko kyo ndo moranga mada kuga ni nyomo geko ni kigo motorio motorio tutige ko ni nyumukio ni nyumorira nakio wathie nyere mu mukoro wa Nyagathanga motorio ne historia chimbuko Mheshimiwa mam wake abaitu happy new year tutieregaine ni ngatho Kenya benjuge muhera waria nani ndiwe kana no kuire thimu yakwa we ndiwe kurio mitwarire no hariri ni irarira na thimu ici ni cia tureheire thina tondu ni ta kindu kimwe giaku giakuo sorry ni gucererwo no ni ndagikinya karibu sana ndukage na thina fatarire fatatu ni gukinya riu we wakinya ri machio mange ndo kiona ningi tuna muruna gwa murata wakwa karibu sana ndukigeithia ndwirigite kimuri ndwirigite kera ndwirigite kuhoithia ni uri njita no ni gugwita radio tuhoithia reke njoe mweke uyu njokie ngatho na ngeithie athikiriria othe programu ino okuria kuothe mari na professor ni ndumirwo ni mutumia witagwo Grace Kibuku wa Nakuru ni murata waku no cio niwe waririe na nie mbere ya njarie na Waihura koguo eri nio moi kuria thimu yaku iri na njoke ngeithie andu a mucii Margaret ndagitari my sisters na my brothers athikiriria othe ni njui ndi fans aingi muno ko kuria mari na ndimere happy new year na ngai ari ogitini riu ri muthuri uyu akorwo ndikani ndakorwo ndagutinia kana wakorwo atiri hatondu tukuranagia Africa Union Commission Africa Union yambiriirie kunginya haria twakinya nyambe nyamukire ngeithi icio ciagiuka tondu hau niho mundu ambagiriria tondu ngeithi tiumaga na kundu kuingi na ithianagirwo miguu gujokerie omwira Grace Dr. Grace hari uri na ndagucokeria ngeithi ciaku ngai akurathime undu uri ungi ni hutikohora tumweke tatu twakona mam toyo ina experience ya politics ya leadership na ni hota ya guidance no ngimuona no reke ngwire twacemania na maitoyo handu haha egwitwo Serena hindi imwe tene muno 2011 na ndi ndariganiro ndokire kamwana kanini muno hindi iyo 2011 reke tukiuga ti tene muno no gatene uri akinjethia atiriri na ndi ndariganiro ngimurie weri ureka atia ODM na tondu akire PNU hindi tiga kire andu akibaki nda kiagirwo kware mwena uyu akinjira we uria mena nyukwa niwe thoguo ureka atia kugu atondu amwita bamuri ni ndiacokirie atutacokera kwitu maundu ite ndatuhituke ati uria mena nyukwa niwe thoguo akinjuria we ureka atia na kunda ndina mwena uyu ni ndiacokirie ro kuheta ndehetire ngithie tondu wikuhotwo ri ehera ni ndakihotirwo na ndi ndariganirwo kiugo kiu ni huthirite hindi ingi na nikio imire njigwa muke mwita baba tuthiaga oro uguo na ona kuria macina-ini ni ndirari okuo tondu ndakire mwena ucio ndi ndakiuga ndai mwena ucio proper riu hindi iyo niguo ndakimwire ndacoka mucii tondu ndetikira uria mena nyukwa no ina no ucio niwe thoguo ona ko mamutiga ni undu ari haha kwira kwa atiriri ukaruthiriria uguo one nyumba ya nyukwa kimundu kiuma kuo cio ni thoguo ni ndianake thomithagia guku metagwo breda ni njiriwo ngugeithie no wathikiriria aku we na njenga na ni manjiraga we na njenga ni muhotaga riu ndiwe aria muhotagira riu turariria tikira guka teke nguria atiriri mam baba ari oho ni mwega muno ari Jeremani na ni mwega muno okay ari wira Jeremani baba ni aretia giti kia Africa Union Commission twi wira already ni twambiriirie uyetha ni murenda president ni areketie kumuri recommend kana process to ni njui ni mukoragwo nake ri
go Capitol Hill ri na baba okay uiguite president mukoragwo nake nikio ndoria naru no ndo ne president witu wa bũrũri witu wa Kenya no o uria ari haraihu na okay ta twira tiriri gwigakinya hari uhoro uyu ri niguo tuhote guthererwo wega ri uhoro uyu hi wambiriirie ri ni kaundu gakoretwo itondu we ni njui ukoragwo wabici ya Right Honorable Raila Odinga ndeto ciambiriirie ha na ikinyite ku na guthiaga atia ito turera gwati ritwa no nginyagia rineanwo ni president turonia president wa tene Olusegun Obasanjo okago kwa kimwana kuria gwake Kereni na tugicoka ningi tukiona athie gucerera president ari thabari-ini yake na huko mwena wa Murang'a riu ri indu tagwo Mumbi maitu tahe uhoro agikuyo na kamera mere tweha ari uhoro ucio gwambiriria njuge atiriri giti giki ri na riria professor gutaragiria uria githiururukite nyuma haria koguo ni ngumuiguaga recommendation ya bururi ri ni important not mandatory gwiciria professor ni agutariria uguo na uguo atariria ri giti kiu ni rotational turi regional blocks cia continent mugwanja na ni ndaigua atariria wega ndigithiete kuna na riu rita riri ri ni giguka rec ya East Africa na oguo agweta ti kuga ati munene wakwa nowe candidate kiria aroigire arekire ni aratangathire mbere na by yesterday ni njui mabururi mangi meri mena candidate matangathite kou uguo mabururi-ini mabururi-ini maya ma East Africa na koguo ri ni tene muno na ithurano ni cia next year February ndina advantage ya gukorwo giki uyu roima agithurwo ria mbere ndari Addis Ababa nyumite Yala ndumitwo ni East African Community na koguo campaign iyo ni ndamionire na ni ndatwaranire nayo wega na hingo ya Kenya yari na candidate Ambassador Amina na uhoro wa Amina kuhotwo hingo iyo ya tamu ya mbere ya uyu riho wari uhoro wa magegania tondu ahotirwo raundi ya gatandatu kwavotirwo raundi ingi ku break ahotirwo raundi ya gatandatu koguo ni ageretie muno na ni ngenagira Ngai ni kuhe opportunity imwe ta icio cia gukorwo kuu thiini kuona na kuu rungu kiria githiaga na mbere na gwiciria Ngai ari o uria arutaga wira tondu korwo hihi Kenya ni oire hingo iyo munene wakwa ndangiri candidate umuthi ihinda ria Ngai ni rio riagiriru no na ithuĩ tukarehwo ho niguo turehe kweheria itumi iria ciatumire ta bururi tondu Ambassador Amina ndagũire ta mutumia kana ta mundu agũire nĩ itumi cia gwetagwo ho ũguo cia bururi kundu we twakinyangĩte andu twara tukihituka ũguo so wira ni twambiriirie riu wira wauga githurano ni mweri wa 2025 riu ni gikagirwo campaign ni ona guku korwo no uririkane hingo ya Ambassador Amina ri atũraga na presidential jet iguru guku riera-ini athondekeirwo appointment na other heads of state tondu ti andu a kawaida kuu mathiaga kuvote ni amaikagia kura ni president
nĩ president. Rĩu aya 55 na wakwanyu ta rĩu kũgĩkorwo Kenya nĩ gakorwo na candidate president witũ nĩ agaikia kura ĩni ona angĩaga kũvoti mũndũ ũrĩa atarenda no all right ona angĩ abstain no all right ona kũu no kũ abstainagwo ta twĩre tondũ waiga nĩ warĩ na mweke wa kuona hĩndĩ ya mina mena rĩu mũthuri ũra ũgũkĩkũra kĩritaya nĩ maũndũ marĩkũ wonire mathiaga na mbere tondũ professor nĩakorirwo auga atĩ ũhoro wĩgiĩ ta foreign policy ũhoro wĩgiĩ mũikaranagia atĩa ũhoro wĩgiĩ mabũrũri mathanagwo no na ningĩ rĩu ũhoro ũyũ wagweta ũhoro wĩgiĩ region atĩ rĩu gĩgũka haha ona ũguo Kenya kũratuĩka nĩ kũrĩ na ũrĩa ũrakĩendagwo hihi nĩ ũtongoria ũrĩa wĩkuo na ũkorwo no gwĩtangatha no gũkĩrĩ na hihi the former president kwĩna andũ maraugaga na kana hiyo nake anga nĩ arendaga gĩtĩ kĩu na rĩu mũtongoria waku Raila Odinga nĩ maũndũ marĩkũ wonire mathire na mbere hihi na ithuĩ twerekeire kuona thĩna ũrĩa ũkoragwo ho na nĩ ngũtarĩirie ũguo hingo ĩngĩ-rĩ kũrĩ maũndũ ma kũu thĩinĩ itangĩtarĩria nĩ ũndũ mũndũ wanehĩta mũndũ wanehĩta akĩoya Biblia akĩigĩrĩra guoko akiuga harĩ maũndũ itarĩkaga na itarĩaragia rĩu macio no ngũtarĩirie we ũthiĩ ũheane na ruga yaku ĩrĩa ũkũhota tũrĩ ithuerĩ no rĩu ndingĩhota ti rĩrĩa ndarĩ mũteti mwega ingĩaugire kĩũndũ gĩkorwo repercussion na kũu ithiĩ ikaumĩre nĩ ngwĩraga itĩ ici imwe tũheagwo nĩ itũmaga mũndũ atuĩke contained ona ũyũ noguo ahana nĩ gũkwĩra atangĩkwĩra no nĩ ũrĩ ngũrĩra cai ngũtarĩrie nawe nĩ ũrĩ menya ruga ĩrĩa ũgũtũmĩra ya gũtarĩria andũ no kũu thĩinĩ-rĩ ona mabũrũri nĩ makinyanaga magũrũ ona aya atongoria president harĩ mũndũ ũkinyaga kara kũrĩa ũngĩ na inyuĩ mũtiũĩ kana nĩ wakinyire gũgakinya hingo ya gwĩka atĩa ya kũrĩhania na ũhoro ũcio ndũngĩarĩrĩrio nĩ niĩ na professor o arĩa nĩo moĩ harĩa maranganĩire magũrũ na nĩ ũrĩthiĩ gũkora ũrĩa ũngĩ akinyũkie kana athambie na hake maguta rĩu kuga haha hakorwo na democracy na diplomacy nĩ koragwo ho consensus nĩ koragwo ho no campaign-rĩ campaign ĩyo nĩ nditũ nĩ gwĩkwo atĩa nĩ bũrũri nĩ ndakũgwetera atĩ candidate nĩ egũthiĩ kũrĩ ma president acio angĩ ta mũtongoria waku ta mũtongoria wa kana timu yake akahũra thimũ kũu ũrĩa president Uhuru ahũragĩra president a mabũrũri marĩa mangĩ nĩ ndĩratũma candidate wakwa mũmũmenye no mu interview na ũkĩigue ametosha kana iganĩte ametosha rĩu ndũĩ we ũreteana candidate waku rĩu ũrathiĩ rĩu kũũria koguo ndũngĩkira tu weterere gwaikio kura atĩ mũndũ waku ahotana no mũhaka ũthiĩ ũgetarĩrie na ndĩkĩrĩ na mbeca ndĩgũkĩhũthĩra mbia nyingĩ mũno yatũmĩrire mbeca nyingĩ mũno reke ngũhe hitho na nĩ wonaga ambassador na presidential jet na agagĩthiĩ president nĩ ahũrĩire president ũrĩa na ũrĩa ũngĩ candidate wakwa nĩ aroka nĩ ũkũkĩmũthikĩrĩria gatagatĩ-inĩ kau-rĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra kũu thĩinĩ-rĩ nĩ ndagĩire na advantage ya gũkorwo ndĩ Arusha ĩno ũrĩ East Africa tondũ Rex icio mũgwanja igĩcemania-rĩ niĩ ngũingĩra na baji ya Arusha gũtirĩ mũndũ reciria ndĩ Mũkenya koguo Kenya ĩracukwo ndĩho gũcuka mayo ũikarĩire kĩ ihiga na we ndakũheire kahitho kau ndathikĩrĩria kũrĩa tũragwetwo ũcio nĩ tũramũkinyire ũcio ũguo ngĩciria atĩrĩrĩ tondũ
ritho rĩarĩ na rĩrĩragia iniũrũ-rĩ, nĩ ngũthiĩ kũrĩ Kenya delegation yarĩ ya andũ 70 na maikaraga Serena na professor nĩoĩ ndeto icio ciothe. Niĩ twaima Rex ngĩthiĩ kũrĩ timu ya Kenya no niĩ ndĩ backup kuma Arusha na ngiuma Arusha ngĩũkĩra gũkũ kwa foreign affairs ngĩheo namba ya team leader ngĩthiĩ kũrĩ barozi witũ ngĩmwĩra nĩ ndoka ndĩ timu ya Arusha na nĩguo tũtwarane. Ndakĩrĩkia mũcemanio wa REC na nĩ ndandĩka maũndũ marĩa kũrĩa Kenya ĩhararĩtie andũ-rĩ, ngĩthiĩ ngĩkora team leader arĩ minister ngĩmwĩra rĩu-rĩ twĩ gũkũ tũrĩ Arusha na mũcemanio-inĩ-rĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũramenya ndĩ Kenya-rĩ nĩ ndaigua mũgĩcukwo 1 2 3 ũguo. Minister ũcio andorire akĩnjũria atĩrĩrĩ, Mumbi, rĩu nĩ wakinyire ha gũthaka continental politics? Nĩ waigua? Ngĩmũrora akĩnjĩra gĩkĩ nĩ tũrainũka nakĩo, nĩ tũkĩte twĩharĩirie. Ngĩmwĩra nĩkĩo twoka tũrĩ backup no ndiroĩ no ũnjĩre ũguo. Nĩ waigua nĩ anjira? Nĩ waigua nĩ anyarara? Arĩ mũndũrũme kana mũtumia? Nĩ mũndũ mũrũme na nĩ Mũgĩkũyũ. Reke ngwĩre. Akandeciria no. Twahotwo mũthenya ũrĩa twahotirwo-rĩ. Nĩakũhũrĩire thimũ? Aca, tũtikĩrĩ horo ithuothe. Ndamwĩrire nĩ wakĩona. Nĩaconokire? Ndiũĩ tondũ thoni ciarũmĩire igoti kĩnginyie hau. Wamwĩra maya na maya na maya na maya na ndũkĩrĩ mwana no ũrĩ mbunge? Warĩ mbunge ya East Africa? Nĩ ndiũkire ndĩ delegation ya wera delegation ya Kenya. Rĩu ndathiĩ maũndũ maya nĩmo mũracukĩrwo kũrĩa thĩinĩ-rĩ Rex-inĩ icio mũgwanja-rĩ kũrĩa acio othe rĩu arĩa mekũvote o mũndũ na representative wake-rĩ kũu nĩkuo ndĩ no gũtirĩ mũndũ ũĩ ndĩ Mũkenya tondũ mbanji nĩ yake nĩ ya Arusha. Nĩ ya Arusha. Koguo mararia ũhoro wa Kenya njikarĩte ha maracuka maĩ maikarĩire ihiga. Rĩu naniĩ ndĩkĩũĩ atĩ nĩ bũrũri witũ ndĩrateithia rĩ mũcene kurukuru. Wahũrirwo tondũ ũrĩ wa Odinga? Manyonaga makona Raila haha ũthiũ. Tabarũgamĩra hau. Atĩrĩrĩ professor. Kũrĩ maũndũ mamwe wonaga mawana mũno toguo waigua atĩ Mumbi arũgamĩrĩire Kenya East Africa Community EAR ĩtĩkwo East Africa Legislative Assembly nĩoka gũkunyĩra minister kana delegation leader kumwĩra mũndũ witũ mũracukĩrwo haha na nema ona mbeca ciahũthĩka na presidential ciĩtagwo chartered diploma kwĩna ũndũ wetagwo shuttle diplomacy thaa ciothe ũguo na gũkũ na angĩ magĩgĩaka ngoroba mũno maũndũ macio me mbeca mbia mũno ĩtĩkwo kana ũĩ ndiũĩ mbia mũno tũkĩgwa lessons learned nĩ maũndũ marĩkũ kana hihi nawe nĩ gũtwĩra atĩrĩ macio marĩ makũ rĩu no kũratuĩka no kwĩna ingĩ rĩu nditũ makĩria thĩinĩ wa Kenya gũgakinya nĩ kandidate ũrĩkũ gũtũmwo-rĩ scenario cihana atĩa Kenya? Tũtombe tuge atĩrĩrĩ nĩ ngatho mũno nĩ kũrehe mũtumia ũyũ haha with the practical experience. Ithuĩ nĩ tũkoragwo kũmenya nĩ ũndũ wa ũgĩthomo na kana hihi ũrakĩrĩ ho na rĩngĩ ũkaremwo nĩ gũtarĩria details ta icio atĩ maũndũ maya ti maritũ mũno nĩ ũrakinyire na nĩ ũkĩ wa ũraconire na ũtahetwo rũtha na nĩho ũragerire hathũ ya mũndũ ng'ania kana nĩ atĩa waneka kana ũkoiga na we ndũramenya ũrecirie no comrade tondũ diplomacy ya Africa ĩtagwo quiet diplomacy ndĩtagwo megaphone diplomacy matianagĩrĩra magũtemaga na gũkũ thutha no kiugo kĩu ari ũhoro wa gũtarana na attitude itũ ithuĩ tũkĩtombe tũtigana Kenya twari ũhoro wa Mũgĩkũyũ ithe ndauga nĩ mũkũheire kĩrĩa akorire minister warĩ Mũgĩkũyũ no ũratongoria maũndũ macio swazĩrĩ arĩ Mũgĩkũyũ ũcio wothe nĩ tũĩ ũguo gĩkuũ kĩarĩ hau Mũgĩkũyũ arĩ thĩna maita matatũ mathĩna make nĩ maigana matatũ wa mbere nĩ ũiru tũrĩ ũiru umĩrĩte ta ngwacĩ ĩiganju Mũgĩkũyũ ũiru wa kerĩ nĩ kũirana
koira to kunia kumona kuwa kuria weri na bene beu na thogu gitu wale wocimani hali akiri Kenya Canas kana hali hangi riu kari thogu na weri na ni wikirite taina tugundekira gatairi thogu kira ruirano koira wa gatatu ukorwo gukoroka turia koroku muno tondu ona nigetha ugie na ruirano na gwika ati ukaga nigetha weherie mundu uria we wiki muico-ini ugekora wiki we wiki tondu wariire andu othe niwe na irio haha na aria magukurea ukarirwo ha we na irio ciaku mukareanirio riu ri nikio mundu ndaguthikiriria advice ya mutumia toyo na experience kuma hindi ya muratongoria gatuika mea mutumia uikarite ODM kiama gitari kia kwanyu ati agikorwo hari mundu ungikurehera thiri ngikuguna yuriku tondu ithuĩ tũrĩagĩrwo hamwe haha maitu tutiumaga na kunja tumenye angĩ nĩ marugaga wega rĩu hau no ngwendaga kũgweta nĩgetha tũgĩũka haha thĩinĩ rĩ tũrore atĩ gĩũthi gĩkĩ kĩrothwo nĩ kĩritũ nĩ ngatho nĩ ũndũ etĩkĩra atĩ candidate wake no ũmwe wa arĩa megũkorwo koguo Kenya kwĩna angĩ reke twambĩrĩrie nja ya Kenya rĩ already Djibouti na mabũrũri mangĩ nĩ matangathĩte ona Tanzania na Tanzania nĩ tangathĩte githĩ ndĩraga kĩanda haya ucio nĩ ũndũ ũmwe gũkũ thĩinĩ rĩ meci nĩ kwĩna candidate cigana ithatũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩgweta tondũ mũtongoria wa mbere rĩ wa ũyũ ũreherire rĩ atũire harĩirie ũhoro ũrĩkũ ũcio na ithuĩ tũgĩtara andũ ake tũkĩmera kamwĩra atĩrĩrĩ wakorwo biũ kuna nĩ ũrenda gĩtĩ kĩu rĩ cenjia siasa ciaku wambĩrĩrie kwaria na Ruto mwambĩrĩrie kuga sorry mea culpa maxima culpa ni ndakũhĩtĩirie mũno na ũnjohere ũguo hana ndoka ndĩnyihĩtie mbere yaku no kuwe ndoima no kuwe gaturume gakoima gaku mwambanĩrĩrie tondu gĩtĩ gĩkĩ ndũngĩhotana ũtarĩ na backup ya state yaku yuko na mbia gũtirĩ mbeca ciĩku ũngĩhota kuona cia gwĩka campaign continental mabũrũri 55 ona ũngĩkorwo ũhana atĩa ona ũngĩbakwo nĩ United Nations harĩ kĩndũ international diplomacy tondu mutumia akwa nĩ arũgamire AU Commission 2008 ithuĩ tũmaga South Africa she was the best candidate I supported to atumia othe Africa na nĩ ũndũ wa South Africa twarutire wa gũthondeka African Union rĩ gũtirĩ mũndũ tatũĩ wakorwo nĩ African Union Commission nĩ twathondekire wakorwo nĩ Pan African Parliament warĩ kuo IGAD twarĩ kuo etagwo NEPAD twarĩ kuo icio ciothe arũgamari candidate kũrĩa gũgwĩtwo embassy itũ Addis Ababa rĩ mahũrire party for the government candidate na that send signal across Addis Ababa ngira mutumia wakwa tucoke muciĩ tondu wako nenda kwambakia andũ wa mbere harĩa gĩkaga ambĩrĩria muciĩ hĩndĩ ĩyo tũgĩte chance yo nekiura tũgĩcoka muciĩ na hau nĩho twambĩrĩirie wanyita rĩu twambĩrĩrie kwamba ũtangĩ support state yaku wĩna thĩna ndari ũhoro wa candidate ithatũ candidate imwe nĩ secret card ya president oiga ngũcokia na thutha wauga ya mbere ni Uhuru wa Kenyatta ya mbere ni Uhuru wa Kenyatta former president those are his intentions okay and can I tell you the truth he's the best candidate that I can tell you todo Uhuru made his name among the Africans okay Congo that vote you can put itari na kiuria tondu Uhuru na kanyanga andu haria kinyaga ni acokaga gathie ho akahuga ni athire Tanzania umuthi Uhuru angirugama ari candidate Tanzania candidate yao ni maigathi uguo Uhuru is the best candidate twambĩrĩrie horo wa ma but the inner politics is nasty tondu we mwene ndahotete gũcwarwo igo amenye atĩ we nĩ watuĩkire ex president uguo no gĩturwa kĩrĩa ũikarĩire rĩ gĩtagwo post presidency na nĩ gĩturwa kĩnene mũno kĩrarĩhwo our constitution pays him you are retired no he's not a retired pensioner no gũkũ gwitũ gũtirĩ position ya retired president tũgĩthondeka katiba ĩno rĩ and I was one of the intellectuals behind it Kibutha Kibwana and others tũgĩthondeka katiba ĩno twarorire Tanzania tũkiuria why are they stable tukiuga mena president igana hĩndĩ ĩyo marĩ na atatũ Mkapa Kikwete na mũndũ gwĩtwo Mwinyi
na Nyerere tukamenya wĩra ũrĩa arutĩte tukirwa South Africa hindi yo mari na Thabo Mbeki mari na Mandela na mari na mundu gwitwo mari na Mandela na Thabo Mbeki wanyita Jacob no rathana. These are the stabilizers cia power. Wathi America 2002 hindi Al Gore na George Bush mambiririe kurwa na America kiambiria kuinaina ikiambiria gutuma mbica tari njega. Who came? Nixon agioka, Clinton agioka, all the former president magikara thi ginya George Bush mukuru murio no orarwira giti George Bush agikara ha. Ex president neo guarantee neo insurance ya stability ya bururi tukanahenio ni mundu. Former presidents are the only insurance. Outside that wetere Kofi Annan yoke. Outside that wethere mundu gwitwo Jakaya Kikwete yoke kwa muso amwethere ki thayo. No, if you consolidate your former presidency ni uguo President Uhuru Kenyatta is the greatest asset we have as a country. Not yet president kanagi support kia magiki na kiria kana kiruira Jubilee na isia mairia ingi. It is when he takes his constitutional position. Na constitutional position yake ni post president, former president. Oya giti kiure fururi uyu ni ukumuhuthira umwe tondu na moral authority na moral power imutware ginya tuike secretary general wa United Nations for Kenya. Guterres umuthe former prime minister wa Portugal. Tiguo na all the others secretary generals makoretwo mari heads of state ya mabũrũri maria mangi. Riu tungioya mundu gwitwo Uhuru Kenyatta tumuigirira hari African Union na gutiri mundu ngioria kiuria tondu all the people here are his peers. Gutiri mundu uragio CV yaku iroiga atia kuu. Gutiri mundu uragio wathomete thukuru iriku ni ndarikia Njirũ-inĩ primary school gicoka ngithie Kirogo secondary school ngithie Kagaro high school gicoka ngithie University of Nairobi Kenyatta. Gutiri mundu kuragia maundu macio tondu marenda peerage. Uguo mundu wa mbere candidate wa mbere uria wina credentials currently ni Uhuru Kenyatta. Wa keri ni Raila Odinga tondu former prime minister mundu thiete Cote d'Ivoire aka broker peace in Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Akoima ku agetwo kundu kungi na kungi. He has the credentials. Wa gatatu ni ucio urarawona munene wa bururi na nyimo ciake, but with the two there the two there are megumo eno ni megumo minene rahumbira ginya nyeki ciri mo gatiga kunjuragia ndiritu na tiga twirira ini ngia gucura iko ito do in university ngendaga riganirwo tu studio riu reke tucokie ni agweta uhoro wa ex president na agweta mundu ta Jakaya Kikwete na uria makoragwo mari institution ya gustabilize makanitha ona bururi ona nginya kuria America ona ndiramonire o the mathiko-ini ma Roasa. Undu uria twagereirwo ni gwitikira ithui tutetikagira ni ati andu acio ni identified with their political parties. Yes. Ta Tanzania andu acio othe ni a CCM. Yes. Na moima gitini they become trustees ya CCM. Yes. Na kuria guthiagwo congress ya guthurana presidential candidate ku nominate no manominataga andu aya kana the central committee the delegates na makoragwo mari andu ta 10,000 nie ne ngoretwo Dodoma gugekwo guo mutithuraga mundu umwe mathuraga andu ana kana atatu na ratings andu aciana matwara maritwa macio matwaragwo hari aria trustees atene acio nio mariuma nake na retwa na matikoragwo mario ex presidents ni hari andu ange very prominent amwe ni retired judge Warioba no andu acio othe makureire system-ini ya kiama ni wona ona kuu America Al Gore na Bush na aria ange othe kwao matihithaga ati murengo wao wa ideology ya kiama ni uyu riu haha niho ithui tuguaga ni undu candidate ya mbere iria kwenda kurorwo ya munene wakwa ni wa ODM
Koguo andu mambe meke atia Nĩ witũ kana ti witũ? Nĩ witũ kana ti witũ? Former president retired Uhuru nake ararorwo na Jubilee. Na Jubilee na mathĩna mayo nĩ harĩa ũrĩa na ũrĩa ũngĩ acio makauga ũcio ti witũ. So harĩ ũndũ ithuĩ tũtarĩ twakũra na ũgakũra nĩ gwĩtĩkĩra kũigĩrĩra haha metha-inĩ o ũrĩa professor ekwaria hingo ĩyo mathondekaga katiba wario ũigĩrĩirwo haha atĩ ndũngĩthũra mũndũ nĩ ũndũ wa kĩama kĩrĩa oimĩte kana background yake kana kũrĩa kũngĩ. Reke twambe twĩtĩkĩre atĩ andũ acio marĩ kũndũ moimaga, marĩ ideology makoretwo nayo. Ũhoro wa nũrĩ mbere na nũ mwega ũcio ti wakwa. Wakwa nĩ ũrĩa njũĩ nĩ ũndũ ũngĩ. Ona candidate ũcio ũngĩ wa gatatũ watũgũrĩra cai na professor harĩa Serena tũrĩgũikaria thĩ tũkũ-describe ũrĩa ahana na we tũtigakwĩra rĩtwa nĩwe ũkoima narĩo ũtwĩre atĩrĩrĩ kaya rĩng'ania. No korwo nĩ araigua erwo nĩ tũmwetereire. Nĩ tũmwetereire tondũ koguo aya atatũ rĩ final authority ya kuga nĩ ng'ania rĩ iti president? No. Asha. What will happen? Nĩkĩo tũkũgathiĩ atĩa? Atĩrĩrĩ ke ngũhe ũhoro. Maratathi magatwarwo April. Magatwarwo Addis Ababa. Addis Ababa. Matigatwarwo gũkũ. President nĩ atware ũrĩa arenda. Ona aga gũtũthura ithuĩ. Yaani Mumbi ũrauga ũguo ũtarĩ na kĩrĩ ũhoro wa ma. Ndũĩ mũtiendete kwĩrũma. Tũrakĩrwo atĩ nĩwe ũbatiĩ gũ second. Ĩyo ĩtagwo rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe nĩtũheaga karũgano gaka nĩ gũgacokera haha. Harĩ hĩndĩ mũndũ ũmwe ekĩte wega mũno gũkũ thĩ agĩkinya kũrĩa matu-inĩ o agĩthiĩ kwahũka thiĩ na kũrĩa heaven agĩcũnga mũndũ warĩ na kũu igũrũ akĩmwĩra atĩ amba ũtige gũthiĩ kũu ĩ tondũ wathiĩ kũu nĩ waingĩra ndũkoima. Nĩ ngwenda ũthiĩ hell ĩkũrĩa iherero ũthiĩ wĩonere ũrĩa rĩhana nĩgetha ũmake informed choices. Ũkorwo wĩ decide. Ũgĩũka haha rĩ ũkũnjĩra ũrĩa ũkwenda. Athiĩ kwa Waing'a. Athiĩ kwa Waing'a erorere acoke matu-inĩ erorere agĩthiĩ kwa Waing'a agĩkora indo iria ciothe ikoragwo kuo njega. Hennessy icio ingĩ ciothe ciĩ na kũndũ kũrĩkũ. Na nyama cia hĩhio njega itacurĩte. Agĩcoka agĩũka mwena atĩ na thuria ciaihũire kũu. Agĩcoka agĩũka mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa eciragia araika marabũrũti rĩera-inĩ tũmaĩ tũtheru tũtarĩ na thĩna kanyeki gatigie wega na Ngai arĩ harĩa aikarĩire gĩtĩ na ũthamaki wake na thuria arĩa 24 magĩturagia maru na araika ũguo o ũrĩa eciragia no arora ũhoro wa araika maburutĩte na Hennessy kũrĩa akiuga kabanitha kũrĩa ataugire atĩ heaven was boring. Heaven yarĩ boring. Rĩu agĩcoka harĩa akĩũria atĩrĩ rĩu we to nĩ ũrathiĩte kũrĩa heaven na nĩ ũrathire hell rĩ ũkwenda gũthiĩ kũ? Wĩthurĩre. Heaven is very boring ndwara hell. Agĩgĩthiĩ kuo agĩkinya harĩa mũrango-inĩ wa hell ndonete Shaitani wĩna hĩa ndonete nĩnĩmbĩ cia mwaki iria ciĩragwo cia mũtũngire kĩhingo-inĩ. Shaitani arĩ hĩa mũgwanja na kĩboko na mũting'oe na homa ya gũcokereria mwaki. Reke ngwĩre akiuga nĩ mwahenirie akĩrwo listen hĩndĩ ĩrĩa ũrokĩte hell was on promotion. Kwarĩ na gĩthurano. Kwarĩ na gĩthurano nĩ advertise nginya nation. Rĩu ũndũ ũcio rĩ ũkamenyaga hĩndĩ atĩ harĩ hĩndĩ ũrahe ũhoro wa ma na hĩndĩ ya advertisement. Hĩndĩ ya advertisement ũngĩhĩngĩca kũrĩa ũru. So rĩu ũhoro wa candidate andũ gũthiĩ kũrĩa atatũ kana ana. Koguo na candidate wa gatatũ to nĩho ndĩrĩ. Ndarĩ hitha mũno. Aca. Rĩu ti mũri weno nĩ mĩeri ĩrĩ ũkĩte. Nĩ mĩeri kũiyũria maratathi na gũtwara nĩ mĩeri ĩrĩ. Ti mweri wa gatatũ na wa kana. No campaign ĩgũgĩthiĩ on nginya mweri wa kerĩ wa next year. Nĩgetha AU commission ĩcamanie rĩu ũrĩa ĩracamanirie February tondũ ĩcamanagia Addis Ababa after 1 year na nja ya Addis Ababa rita rĩrĩ. Ũguo AU ĩcamanagia maita maya harĩ mwaka. Rĩu maya rĩ handũ arai wega Mumbi
maritwa nĩ matatu reke tuge gũkĩrĩ na former president yaiko nĩ agwĩtwara mũtongoria wa Raila Odinga na ũcio ũngĩ reke tũmwĩte X rĩu rĩ makoya maratathi matware marĩkia gũtwara gũthiaga atĩa ndwagĩkinye to we watwara maratathi kwa IBC rĩ nĩ ũikaraga kuo koguo no gũtwara tu watwara rĩ ũthiĩ wĩke campaign yaku weterere heads of state magacemania February gũtarĩirio haha head of state nĩo magacagũra na magĩcagũra rĩ koguo tina nominations nomination rĩu ikĩrĩ icio hari no ugatiriri gugu nitwatwara andu atatu ugu wagweta 3 Tanzania ni gwetwara Tanzania ona no tware maritwa matatu magienda mao kana matware rimwe ona magienda no matumire internal democracy ya kugana mundu umwe tau ta CCM ngwicirie gatwara ingi mundu umwe hari undu ungi professor agugutariria as a technocrat ona mutwarite ri hingo ya campaign irathie na mbere ri candidate ni agereirwo ni ahetwo rutha rwa ku withdraw in favor of you understand hingo yo ona matwara mari atatu no macoke umwe au athie andike marwa ma ku withdraw in favor kanona muthenya wa muico kuria aka withdraw in favor of koguo nikio ndirakwira no nĩ harĩa February rĩu February rĩu hĩndĩ ya gĩthurano nikio ndirakwira February rĩ between now na February rĩ twĩ wĩra na rĩu ta mũnene witũ nĩ acoka nĩ etete secretariat ni ndego kuria gwa area yake yale ni egwikira timu yake andu timu ino assign rec ino kuria aria maragia kibaraja matwarwo gwika campaign kwa baraja teirauma ku kairiria rugamaga gukwarutaga mbeca ku ketuge atiriri tuongerere hau oguo waigua niguo no kindi kiria gwikaga muico wa uhoro ri choice ya bururi ni koragwo important tondu kiria gitumaga bururi utuike important yes no rugame tambogo ya ndwiki na utware maratathi maku no you'll be walking uphill ta njira ri bururi uri ukiraha let's assume you have 3 candidates bururi ukira riri tondu bururi uri ukiraha bururi ukira riri tondu Raila angituika niwe candidate witu ri na tukorwo serious ri turi Kenyans na ni twiwe na no atuika candidate hindi ria tuika niwe candidate itu tutire na any other option ta tuhuthire resources citu arugame tondu should something happen ni agakorwo anyitete federal ya bururi naku tageria gwiciria korwo no wari gukorwo twari na mundu tocio 2011 2012 hindi ya ICC gutiri mundu ngiahutirie bururi uriku tondu African Union ni kunegena so yatekire Kibaki na gravitas iria nayo na arataka Mereza Nawi na aria ngiari nao African Union mamu champion nigetha hote gukorwa naki na ICC nigetha president ucio wa Kapere no wiho matigathi guitwo Hague tondu magithia guitwo going to be hanged. It was very clear. Riu no do cio ri hindi ria turitua na itua candidate witu ni uri the state has no option tiga ko back andu ariku ni undu wake they are resources no back othe they get back othe it has to back one and it has to take its advantage it clear itago strategic analysis ya advantage yayo bere resources cireirende kana githurano ini gikiri to besha yes besha ni important cia kuma hanginya haria na haria no andu aria orethi gwikira campaign they mena besha ciao tiria tuthia ati haria ucine jama kini mimi ndigwo China president ma president matishina go kini matishina naga gatagata cia utiri kini gitishina nago ni ugwo igwa ati no wanginyite no wanjikire advantage no wanjikire no uguo iyo niwe ikauntago ni undu ucio ri wathie haria inde watuika candidate ri hari resources uratap into one ni natural ni resources icio twagweta besha ni important tondu ukenda ndegete ya Amina nigetha ukomboka hari urenda kumbuka na tondu individual ndukiri nayo ugwika atia keri head diplomatic resources icio nicio mheshimiwa kugweta uhoro wacio ati asset ciaku
as a diplomat. Gatatu, wina capacity within the continent. Ya embassies here wina show. Today, I think we are the second largest country na in terms of embassies. Torua kwa West Africa tuandeta tuko yuria. Bathigana twina embassy na kuria kungi. Woka huko East Africa na Djibouti twina embassy. So embassies icio ciekuri ni gugwikira campaign kuringana na uria ikuwetwo. Na we witikire liability cia munene wa buru nacio ni gukua. Akorwo yo no hete na gathi kuitanga na ku na kiburi yake. Wena thina muingi muno gukua burden icio ciake. No president ri au ni hodena bata muno nao niri kurikoro kwina uge wa muthamaki gutire we ena vote imwe tondu he is a member of the African for the three candidates wauga atiriri ngimunyitore muroiga we have three twina andu atatu aria tukwihoka ni umwe gutwara maratathi niri president we mwene kuriuga atiriri well uyu ni ndirenda mheshimiwa acokie kiu tondu njiguire oiga ati tacokia ciugo ciaku cia githungu he kaundu ugire tonguria atiriri ni president ugu second kana we ugu front ritwa oiga ati na githungu bururi ri reke nguhe example na ya hingo ya Amina proposer wa ambassador Amina proposer nginya fomu-ini ciake cia gutwara kuria ri ari president Uhuru Muigai Kenyatta. Okay. Na nä ngugo guo itarä na nganja tondå motion ä rä a yarä ya Arusha ya kå gwä ra hinya nomination ya president rä nä yarä yakwa koguo ndä raria itarä na Mumbi ukoragwo wĩ munene no nä å raigua må ndå aranjå ria nä å kinyä te continent acha nä tigana nake haya secondary wa ambassador Amina ri ari foreign affairs minister wa Rwanda no waigua ri wa Kenya wa Rwanda riu nä gitaro giki kia East Africa nä gitaro giki kia kia East Africa niguo Amina atuike candidate ri geria professor nä oĩ gukikagĩa na consensus ri ya East Africa ri nĩ kwambĩte gũcemanio Kigali nĩ ma president othe na hingo ĩyo ri candidate ũrĩa wa frontetwo Kigali arĩ former vice president wa Uganda nĩ ũhoro wa ma no muthuri uria mukuru nĩ mutumia Dr. Kazimbwe no ma president a East Africa hingo ĩyo ri mamwĩkĩra ratiri-inĩ ri ĩrĩa mekagĩrĩra hajatosha mboga ĩrĩa mathukagia ri akĩaga kũiganĩra maĩ magĩkĩra mũtu kana whatever agĩtweka tikocuru tikagima nĩguo wega tukaragia ndeto ici nĩguo andũ makamenya atĩ kwĩruta nĩ ũndũ ũngĩ wathiĩ haha igũrũ rĩ nĩ hakũiganana na hau nĩho tũrĩ kwoguo andũ aya aku atatũ marakũmakia rĩ no matwarwo harĩa gĩthĩ-inĩ kĩu othe magwe by the way othe nginya munene wakwa nayo ũyũ ũngĩ na ũyũ ũngĩ mathiĩ gĩcungi-inĩ kĩrĩa kĩa andũ mabũrũri macio wagweterwo rĩ rĩu nĩ makinyĩte kenda rĩu mabũrũri nĩ kenda othe mahĩtũkĩre gĩcungi-inĩ magwe na kũu kwage mũndũ atigwo igũrũ rĩu ũrauga nĩ gĩtarũ rĩu kia East Africa nĩ mabũrũri 10 koguo president nĩ megũcemania nĩ maticemanagia koguo ona ũngĩhanyũkia maratathi Addis aca gũtirĩ mũndũ ũtegũtwarwo na kũu kũngĩ acio maratwara no right no marĩcemania no aya no marĩcemania nĩ marĩcemania no iguaga kũrĩ mĩcemanio ĩtagwo summit ya East Africa summit ĩyo rĩ ndĩrĩ andũ angĩ tiga heads of state arĩa serving not formal ti formal na
nĩ magakorwo marutĩte marĩtwa macio Addis Ababa na nĩ tũronire rĩtwa rĩa bũrũri mũna na nĩ tũronire rĩrĩ rĩngĩ nĩ makarĩrĩria ona mwaga kwĩrwo nĩguo professor nĩguo nĩgetha mwake consensus marora mothe rĩ o kũu thĩinĩ rĩ na we ndũrĩ kuona niĩ ndirĩ kuo rĩ nĩ makera mũruna we kũu we twehererie ũyũ nĩkĩo ngwĩrire ndũgetĩkĩre tũkwĩrĩre maũndũ mamwe haha tondũ no ngorwo ngĩhĩtia erwo we president wa Kenya we twehererie ũyũ twehererie ũyũ ona we wa bũrũri ũyũ ũngĩ haha we nĩ ũrenda gũtũgia twehererie kĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ mũrenda gũthaka na region itũ tũtikwenda mũndũ gũthiĩ gũtũconora nĩ kwĩranagwo guo please kana maremanwo mauge ũyũ no bũrũri ũyũ ũregeta Djibouti nĩ maregire mageria gũthaithwo matige compete na Kenya nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa UN Security Council Djibouti makĩrega no waigua African Union nĩ maikarire thĩ na macira moiga nĩ Kenya no ũyũ waregenyũka wathiĩ ũguo incidentally ũndũ ũraregenyũka naguo support nĩ mabũrũri maingĩ wacokaga kũmenya thutha Ethiopia yarĩ hau Somalia yarĩ hau you know mabũrũri Kenya ona ũtangĩetĩkirie nĩguo waihũra ndenda gũkwĩra gũkũ thĩinĩ rĩ nĩ tũtige kũmaka rĩu nĩ tene mũno tondũ tũtiũĩ summit yacemania kũu thĩinĩ ũrĩa acio angĩ makerana na kũu nĩkuo meragwo no we ndũrĩ mwega nĩ ũtũnyararaga na ABCD ora sakuno basa joro kitawekate nĩ mũrata wake ona gũtarĩ ũndũ nĩ okaga na nĩ ngwenda gũgũcokeria na njĩra ĩyo ĩngĩ itũ na professor ũngĩrora mũthuri ũcio wĩtagwo former president Olusegun Obasanjo nĩ akoretwo ho maũndũ-inĩ macio ona rĩrĩa yetagwo Organization of African Unity arĩ o hau nĩ amwe arĩa makoragwo na institutional memory nĩguo ya Africa ona NEPAD rĩ na we nĩ ũmĩrutĩire wĩra mũno rĩ na ona maratathi mayo no ngũkoraga kuo rĩ koguo ti kũheni ahena no nĩciĩge nĩ kũnyenderia kuo atĩrĩrĩ tiga nĩ ũndũ rũrĩrĩ rwitũ rũrĩ kaũndũ tũndũ tũrĩa tũtatwekugĩte rĩ tũtingĩkora ta rũrĩrĩ korwo hagĩa mũndũ ũkũmwetha na agetha nake nĩoĩ andũ ake arĩa magũkwĩra ma ĩrĩa ĩragwo ma tigai kũgera haha gerai haha korwo nĩ mamwethaga tũngĩrĩ kũraihu mũno ingĩkorio kaneana rĩtwa rĩake nĩ twĩtĩkagĩra kwanyu akorwo nĩ kuraga rĩ ũgũre maburi tiga gũtinda ũkĩnegana nĩkĩo tũtanegana ithuĩ ikarai oro ũguo mũikarĩte na ithuĩ twandĩkaga gathĩti ndũkanegene no ndiendaga ũkiuga ũguo tondũ no tarĩ gũthekerera nĩ ũndũ wa kĩ atĩrĩrĩ ũguo ndona ĩyo nĩ smell ya gũthekerera nĩ gwĩtĩkĩra tondũ rĩrĩ ũngĩthiĩ kwa ndagĩtarĩ wĩrwo ndawa na ici rĩ wĩcirie ti ndawa ũkũnyua gũthiĩ kũnyua thubu rĩ ti ũhoro waku nĩguo natũkorwo koguo wauga tuge mũcere ũhwe nĩguo njiguaga mĩtaani mũcere ũhwe maĩ tũtikahanyũke no tweterere mweri wena marĩtwa arĩa candidates magatwara na mũndũ ũratwĩrorera to Kenya ũiga nĩ andũ rĩu thaa ici nĩ andũ kĩndũ kenda megũkorwo magĩtwara kũrĩa Addis na rĩu rĩ mũndũ ũrĩa kũu nĩkuo wabici ĩkoragwo ndikuota ya AU ĩkoragwo African Union nĩyo ngwĩrire it's African political capital political capital ya East Africa ĩkoragwo ya Arusha Arusha nĩyo capital mũndũ ũyũ rĩ ena mawabici regions ici irĩkũ na irĩkũ nĩ kũrĩ rĩu ta rĩrĩa ararũgamĩrĩire infrastructure rĩ wabici ĩrĩa ya Capitol Hill ũngĩrokire nĩ ĩrakoragwo na bendera ya AU region ici tũreta Rex SADC
ECOWAS ke nyande ke he SADC ke gutaririe wathi ukwambiria na South Africa uke SADC oima SADC ri uke haha hegwitwo East African Community guku turi na guku turi tukoragwo na igiri twina East African Community na twina IGAD niguo tukiuga East Africa turari ucio cieri ugacoka goka Central Africa Commission hari ire nyitete maburi ma Central Africa ugakira ugathi West Africa na komesa ire tiho tuguicoka tugathi West Africa ni ECOWAS North Africa hari imwe itagwo Arab Maghreb Union ate Arab Maghreb Union amu kana amu tugacoka tugakona REC ire yumite South Africa I mean Southern Africa hari ya Botswana igathi nginya Egypt yo itagwo komesa riu mundu uyu wathurwo gite gikiri akoragwo na wabici guku guothe ni kuri ekari mundu munene ate ona guku UN ni urikoraga ri UN guku nginya guku kwa UN kwa rikoragwo na ne CEO he is the CEO of Africa no menye ucio nginya G7 G20 ri G20 ni member uguo gutire mabũrũri ma Africa no South Africa iki G20 iri ingi ni African Union enyitirire mabũrũri macio mangi matigara riu ni arikaraga gikaru thini wa G20 giti giake keho giti kia G20 ari hagwata na G7 ri ena mandatory it's almost a mandatory invitation ya observer no nginya agithi G7 ndio akuria tiriri ari hagwata riu ri tondu no mekege tumanjuri uguo ndui ndiragithie tu gwiteithia tu of course ena ndarahi mushara mwega muno private jet awe no mendra kuona na na gukwigiuka kugira munene wakwa githi micemanio ya aricia manu wa infrastructure akagirwo ni jet iyo guku ya AU yes lu ni president wa ma president na taru todo yaheanwo Kenya ri ke gutari ni infrastructure na support no ambio menyetire oka haha gituika no atuika kiria chairperson wa commission haha ri koragwo na standing jets tiemwe tondu no ni home country kana nginyoke gwika maundu make uguo ti jet tiemwe kana igiri cire korwo ni ndatu hari hanga wakone Wilson kare kitikirane ate ni kinene muno na ngiuga ni atwikire stack guku ni elementwo ni kuma ndege kuria kuma ndukamenya hindi ya kiria Alpha Conare ari na mandre allowance tika allowance riu ni utinda ukigweta icio ndikite tuwira araruta nginya ciana ciake ndui ndiroria ciuri ci ndu ari ni ndu andu aria marenda kumenya ni kigi kirani kana ruta ni juno akori staff akoni Raila Odinga nema staff akora mari continental na wina ku wina advisors ciaku no kweru gua mondo yaku nyina ona tani da ukijita kijira professor wina advisors weguthubuka muno Kenyoka wina staff yaku tare undo lukore Addis ena thingira eni na tiga Addis in every of the regions otore tukoragwo na state roads ena roads yake ndagite yake Pretoria yitagwo backrooms ndagite yake mwana ku bathe gite kiu ni kia miaka igana ethiage nena ukahewe na gacoka kuongererwo ni renewable miaka 8 kiu ni gwiciria we na grow up Brenda ni kwendo relationship yakwa uige wega tondu atangaro ira gite kiu ndaigua ngata kiri kiega gite kiu gya ko we munene gicoke kana ka utu advice to ni uhuthirite muno na ne gai kwandika tuko gikiri tumagira ni tumuheaga uhoro na gitumi gya gwita madam Mrs Ngaro onambo Mumbi Ngaro na professor nigu andu aitu mohege hari maundu mara marathie na mbere imwe tuli mweheragia guku Kenya tukamutwara kuri maundu mangi kwina hiri tuli mwiro igie avatar tukamwira igie artificial intelligence gikurathie na mbere rigi kuna muthenya ungi nigitukurora ona githurano kia America ngucio ni kuna muthenya ngumwita twarie na kio ri igi ku inform githurano gia Kenya atia ine technology horo igie propaganda horo igie ciama macho maundu tukorwo tukirora tukomba guikiria riu tugicokereria ri ni elders sasa ciake ciakire baihana andu aitu
ciaca cia kĩrĩma irendwo atĩa na ihana atĩa? Kwĩrwo kwĩna atĩ generational takeover, kwĩna andũ marauga hihi athuri the Ngai twarie nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.